nĩ tondũ ritho rĩa Ngai rĩonaga kũrĩa ithuĩ tũtangĩhota kuona. All right. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũcoka aringe kĩama ciana ta ici ciĩ haha itiĩ kũrĩa nyina athire. Ũyũ nake athire ena nda. Nda nĩ ũyũ wakua kana? Okay. Okay. Akĩrĩ ona nda. Na no ya arũme. Tũtige na kũũria nũ. Rĩu rĩ, mũndũ gwĩtwo Nyambura. Konĩ ũratũigua wanyu reke atige gũtecakana ciana ici nĩ wamũcokia natharĩ na to wega ũkamũkĩaranĩrie. All right. We mũndũ gwĩtwo Kamau Agĩoce na ngĩingĩ reke ngũri atwanjĩra nĩ ngwetire paybill na ihenya ke ngũririkania ng'otore mũthenya wa ũmũthĩ irathiĩ na paybill number nĩyo 207474 account name wandĩke rĩtwa Kameme amount wĩkĩre ciringi 100. We waingĩra rĩu ũtekũnyitĩte paybill number nĩ 207474 account name wandĩke rĩtwa Kameme amount wĩkĩre 100. Ĩroka rĩtwa rĩrĩkũ? Ĩroka kĩndũ gĩtagwo Sauti Poa. All right. Wona ũguo ũkie message mwena ũyũ maũndũ maku maikare me chonjo na draw ya thaa ĩmwe ya thinacara ya thaa ĩmwe hakuhĩ gwĩkĩka. All right, nyina wa Nyambura nda gũkũnengera kamweke warĩrie Nyambura harĩa rĩ ũmwĩre we wĩ gũkũ na nĩwe nyina na oke na we ndũrĩ na ũru nake githĩ tiguo aya mwarĩrie haha ndĩ nĩ hau rĩ. Okay. Ani Nyambura nĩ niĩ mamu wanyu ndigwa Kameme na njũkĩte nĩ ũndũ wa mathĩna ma ciana na nĩ ndĩrakwĩhoya nĩ njũĩ wathire wĩ mũritũ na harĩa ũrĩ na mwana waku nĩ tũragwĩtia na ciana ciaku. Cikũ waku nĩ arathire cukuru nĩ aracokerire 8 na araingĩra cukuru form 1 koguo nĩ wagĩrĩirwo nĩ ũke tondũ nĩ harĩa wandigire na parasta ndikĩrĩ ndĩrahona biũ na mũciĩ nĩ waheire wothe koguo niĩ ndĩ mathĩna-inĩ no gũthĩnĩka ndĩrathĩnĩka na ciana ũngĩgĩũka no tũteithanie na ndirĩ na ũru na nĩ ngũkwamũkĩra ũrĩa ũhana ona mũrũ wa nyũkwa no marakwenda tondũ nĩ magwethire na makĩgĩra ciana kũrĩa watigĩte na tũgĩcicokanĩrĩria na rĩu nĩ tũrĩkĩtie gũteithio nĩ Ngai kaingĩra cukuru na Wanjikũ agathiĩ form 1 ona aracokire mũthenya ũngĩ kũrĩa arathomera secondary boarding. Nĩ thengio kwĩ Ngai nĩ gũkinya gũkũ. Thank you. Tũkwenda wambe warĩrie rĩu mũndũ gwĩtwo Nyambura na mĩario oro ĩyo mĩkuhĩ. Nyambura gĩkorwo nĩ ũratũigua we cokoro ũguo nĩ tũĩ kuma na 2019 tondũ ndati ya njogu nĩyo ikaraga 24 months. Nĩ njogu nĩ nda ya mũndũ koguo agĩciarire tene ũkona kana mũteithanie na cũcũ na andũ arĩa angĩ na ciana nĩ mũgũkĩrera. Cũcũ ndenda gũkũmĩria ngwĩre atĩ o ũguo twaigua maandĩko moiga ũriganĩrwo nĩ marĩa marahĩtũkire tondũ Ngai nĩ agwĩka ũndũ mwerũ. Ngai agũgwĩkĩra ũndũ mwerũ kuma harĩ we nginya harĩ ciana ici kũu kwaheire maũndũ mothe Ngai agwĩka na aringe kĩama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩu nĩ ndĩgwĩta hĩndĩ ĩngĩ oro haha ngĩkũrehera mũndũ ũgwĩtwo ũũ Ana Nyambura nĩguo na wĩikare wĩyũmĩrĩirie oro ũguo na ndũgate mwĩhoko na ũthiĩ ũkĩraga Ngai nĩ wega tondũ Nyambura nĩ agwĩka atĩa rĩu nĩ agũka. Rĩu ndĩrenda ume ũguo ũkore rũngari na hau ũguo mũbangane nake nĩguo njoke rĩu nawe rĩu menye rĩrĩa ũgũcoka gũka githĩ tiguo. Ngai akũrathime no agwĩke wega. Ũikaraga kũrĩa Mũkango rĩu ndĩo thĩna-inĩ tondũ ndirĩ na nyũmba. Ndoria ũikaraga Mũkango aca ũikaraga kũ gũkũ rĩu Rubeni. Haya ũrĩa mũkuru wa Rubeni nĩkuo ndahĩirwo handũ ha gũikara. Ũrũmĩrĩre Nũngari nĩ egũgũbangĩra ũrĩa rĩrĩa ũgoka rĩrĩa rĩngĩ. Nũngari ndehera rĩu ngurubu ĩyo ĩngĩ. Haya ũcio nĩ nyina wa Nyambura kuma kũrĩa Mũkango no aikaraga mũkuru wa Rubeni nĩ kũrĩa runga kũrĩa andũ maraingatirwo nĩkũ aca ti kũu. Aya we kũrĩa ũrathikĩrĩria ũmenye nĩ tũkwendete na ũnjĩre kana thitima kwanyu nĩ kũrĩ na maũndũ maikaire atĩa. All right, tũthiĩte oro wega na Ngai witũ arokũrathima na agwĩke wega. Nĩ twamba twatheca ũmwe na Nyambura athiĩte narĩo na ngwĩciria rĩu nĩ akĩgĩte mwana
no nyende Nyambura ucokie maitho na thutha utige kuherithia mamu wanyu coka mubangane uria mukurera twana bas nie ndenda guthii mwena uria ungi na nguririkania ati muthenya wa umuthi Probox niyo ya mwisho mweri uyu wa November riu kirukwira ndenda we wikire ndenda wingire thiini wa thoko na urume muingi muno wigire thiini wa thoko ya Haulu kuhitukira M-Pesa paybill number 777892 account name wandike ritwa ka tondu we waiyira ka muthemba wa Probox ucoke wandike bid yaku ni kugo kwenda kumigura mbeca cigana ucoke haria ha amount wikire ciringi 40 ukigura bid igiri ni ura cia Probox ni uraheo free bid ya Toyota Dyna ndoiga niku 777892 account name andika ritwa ka coke wikire bid yaku haria ha amount wikire 40 shillings no gari ka gwathia atia. Alright, ni sawa tukiri sawa. Uguo niguo ndenda twike na waigire thoko wina urume muingi muno no gukwiriria no ya hau ari sawa. Menyithia kwanyu uria guikaire kwanyu ni yurite gwitu iraire ikiura na reke ngwire mundu wa thi ndaiganagira tondu he hindi yurire ndera mwathani riu kai kurathi atia na niguo riu rirakiarite no na marurume na ni njega na inyue muhandite mutikamake no cikumera na inyue murahandite iracoka irantomithio ni riua cokai oho muda kuaga ngoro maundu maku magaikare me chonjo kana ni atia. Alright, ni ndona messages cia no irathi na mbere na guka na riu undu ndenda gwika we uririkane ati muthenya wa umuthi kimanjika gia 300,000 Kenya shillings ni wendere uka kunengera oro riu undu ndenda we wikeri we ndugakue ngoro twanathira muthenya tuigane muthenya murathime riu koguo kindu kiro gwika ri we maundu maria mothe urika ni marathime ndirenda riu we wiyumiririe waigana riaku no tige gucinjia maundu maya reke ngwire monagwo ni andu aria maritikaga na ihenya waigana riaku wikire thiini wa M-Pesa paybill number 207474 account name wandike ritwa Kameme amount wikire ciringi 100 message iracokio yandikitwo atiriri sauti poa ni weka uguo cokie message mwena uyu uririkane ni 207474 account name wandike ritwa Kameme amount wikira 100 we urenda gwika atia na mbeca ici ni kiundu kiriku kiu urenda gwika ndugakue ngoro waigana riaku rikire thiini wa M-Pesa paybill number 207474 account name Kameme bas riu ndugieterere thimu tondu ni twarathira muthenya. Alright, we mwega ndi mwega muno uhoro waku ndi mwega muno mask ni aginya haha inio winio yes witagwo ugwite ni jetagwo James Mbogwa Kang'ethe Mbogwa Kang'ethe kuma ku kuma mwena wa Murang'a Murang'a mwena uriku Mukuyu Gaitega Gituri village. Alright, Gituri village. Gituri gwe Gaturi na Gituri kwanyu ni Gituri we njugua Gaturi agakorogi niguo njugua gukirwo riu giki ni Gituri. Alright, guthia na Gatuthi na no nyandikire message we mwega we ni kwega we witagwo Tirisia Jerry Rogo riu ri mwoka hamwe toka twi hamwe riu ri inyue mutaraini atia na ona mutumia wa my brother na ni mwoka na ni twoka guku your brother riu niwe turetha your brother niwe witagwo tago Stephen Irogo Kang'ethe Irogo Kang'ethe niki ekire Stephen ni tari na depression tondu ni akoretwo kahinda kau ni akoretwo akinyua njohi agakiria riu ni kwihinde gwakinyite gugatuika ni twamutwara thibitari haria Murang'a General na gigithondeko na kiinuka aikaranga hanini ni akigiririo maundu maiganona aikaranga hanini ngiagicokererwo hindi acokereirwo ni njikara handu hetagwo Mukuyu ngigitwo ngikirwo Irogo ni aheirwo ukanigetha tumutware thibitari hira ndagiokire ngigeria kuhitana nake nigetha tukimunyita tumutware thibitari hau neho
oneire kamweke na akemonyoka akiura one mutumia wake Mrs. Irungu ni mwega ni kwega muthuri niki depression ni mekurutania nayo ko ambirire kunywa njohi uguo nebe ukugia muthuri kana gugugia te asa ni ndiamugite ambirire anywa njohi ri njohi ikamurehere thina ngamuraga njohi no iko ndirahotana nayo ri ndutigene nayo ndiroria riri tondu kunywa njohi ikoragwo igukunika depression ri ame igukunika mathina ri niki wathire ni wira kana niki thina waimire kwake ona ti wira tondu ni kugwitu ni tuhuraga mahiga na ni agithukumaga wega na ni kundu gugithukumaga mundu akona mbeca riu hau niho ndarigirwo haria hokanire no ni aturaga igatiriri riraga no ende gukorwo agithukuma mbeca nyingi ngamwira mbeca nyingi ciambagiririo kahora tonini citiukaga oro rimwe riu agatura gite uguo agacoka akaiganio na no ingiona handu ha guthukumira haraihu ri no thie ngamwira haraihu ri tio hena mbeca guti handu citonagirwo na guku kwara-ini ino ri na ni ugithukumaga ri guti handu utangiona wene uhura mahiga nie riu nie ndihuraga niwe hindi one wahuraga nie ndio ndiahuraga ndathiaga cibarua cia migunda uguo na akiagathi kware brother ya Irungu depression iro na imaga ko no ndingihota gutariria muno ona kongoro gicagire gicagi ni kuri njohi ici cia kirugago hindi yo cia micii-ini canga na ici ingi cietagwo matinga riu nicio makinyuaga muno riu gituika ni tanyua njohi mundu aimeraga hwaini akanyua igituika ta yakira mwiri imunyitite ikihana ta ya muhikia ndanyita riu ri ne guthiaga uguo na njira mundu atiri ahiko wendo na capacity ya go control njohi ri tigana yo neguo ni hakwa mwenyewe ri ndo ni ndirahota kume control ngiona nyambe njiki atia mutigana ona tigotigana togitigana na kabisa tondu gutigana utiga counter-ini ugacoka ningi umicokere riu gutigana twatigani nayo tondu ni ndirona ta ndireka atia ta ngihana ta ngithii uguo handire ithigi na hiyo ndinyone nginya ni yandasiria ngiona riu ndikwenda uhoro ucio na njugaga njohi itagwo njohi ni gutone yohaga athugu nio mahota go control ukona mundu ni aringa gakirathi thutha wa kuria ta mapasta mangi merega guka guku kwa kunywa njohi ndukoragwo wi thina marikia makihiukia ici igiri riu marikia kuria makihiukia igiri na magicoka makiaria na thiomi muno na matiakiriria hau riu kwao it is very normal no guku mundu atanyugite 15 ni turi gathina riu ri mundu gwitwa Irungu ni akiurire Irungu mwiciragia ni tathire nako na ni mwaka uriku mwaka wa 2015 ni miaka irathi miaka 6 mundu gwitwa Mrs. Irungu riu twana ni agitigo gutigire ni ndigire ciana 3 na riu no nganganite nacio muno we umiririe ile tiguo riu ri we ni wendaga acoke ni alright tarutaga mask hanini nyore kana ni fiu riu koguo ni wendaga acoke riu ri maundu makoraga andu na mundu ni athiaga kwaigua ni acoka atia ni acoka ari o mugima ni ihoya ritu ndira gukunengera microphone iyo ri waririe muthuri waku kana mundu wanona Irungu ta mwaririe mbica yake muma nayo mbica tutire na aya aria na mundu gwitwa Irungu umwire Irungu ni nie mutumia yaku njitagwo na nona twiguko kwa njanjo alright Irungu ni mutumia yaku Teresia Jerry twiguko kwa njanjo na brother yaku Bogwa James Bogwa tukite gucaria guku tondu turigagwo kuria ungikorwo wathire na tugucaritie kahinda karaihu muno ona andu matura magwiciragia koguo ungicoka muci no tukene muno na tuigue ngoro citu ciacoko ni thayo ikeno kia ngoro citu kiiganire amen Irungu wewe hari uri no nyedio coke na Ngai witu aroiguira ciana citu tha aciari mena ruo ni tondu ciana magatunywo ciana
mukuma moko-ini mao ni kindu gitagwo njohi Nĩguo. na ya muhutia ndaratigara arathia thiete riu we ni unyuaga Aca niĩ ndinyuaga. no rwanyua Ndananyua hĩndĩ ĩmwe tene. Ũkĩona nĩ ĩrambĩrĩria kũhana ta gũkũhandĩra ithigĩ ũtuĩke mũka ũgĩtigana nayo rĩu ikara ũguo ona ti ũcũrũ Nĩguo. tondũ he kaũndũ nĩ tũreka weakness andũ aya irũ kũmĩnyua tarĩ nginya o mũthenya rĩu ndĩrenda rĩu kĩrĩa mũgwĩka mbica muona mũtũtũmĩre nĩguo twambĩrĩrie wĩra ũcio mũkorwo weho. Aca nĩ ahurũkire Irũngũ athiĩte kana tathiĩte? Ahurũkĩte tene. Alright. No mũthekuo Onake nĩ ahurũkĩte. Rĩu rĩ we nĩwe mũnini kwĩ Irũngũ kana nĩwe mũkũrũ? Ndĩ mũnini. Wĩ mũnini. Rĩu rĩ Irũngũ no arĩũka Nĩguo. Na ndahoera family ĩyo rĩu gũtikanathi mũndũ ũngĩ na njohi. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Na magongona mothe manakorwo mahandĩtwo mũciĩ ũcio nĩmo twaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũkuma mũthiĩ mũkore mũndũ ũgwĩtwo Nũngari na twana tũu twa mũndũ ũgwĩtwo Irũngũ maitũ twana tũu ndatũhoera twana tũu tugakorwo turi andu mena igweta tugatuika tutongoria thĩinĩ wa Mũrang'a na thĩinĩ wa bũrũri thĩinĩ wa kũndũ gũtiganĩte kana nĩ biacara kana nĩ politics matikanahane ũguo baba wao ahanire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũkumĩra oro hau na nĩ njũĩ nĩ ndĩ mwĩtwo oro haha. Asanteni sana. Ũguo nĩ kwa njanjo na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi we rĩu ndĩrenda mume nĩ mũgũkora Nũngari na hau we ũratũthikĩrĩria harĩa ũratũthikĩrĩria ũmenye nĩ tũkwendete ũririkane mũthenya wa ũmũthĩ Probox rĩu nĩguo mũthenya wa mũico kũbindĩra Probox na rĩu next week tugakorwo twĩna karori gagegwĩtwo kĩ Toyota Dyna. Rĩu ũndũ ũrĩa ndĩrenda we wĩke ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa thoko na ũcamba mũnene mũno na wĩtĩkio atĩ ũmũthĩ nĩwe ũrathiĩ na Probox nĩwe ndĩrahũrĩra thimũ ya 2015 ngari njega. Rĩu we ũrĩa ndĩrenda we wĩka ingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 77892 account nĩ mwandĩke rĩtwa Kameme no wandĩke rĩtwa ka ũcoke harĩa hau hangĩ ũrũmanĩrie na bid yaku nĩ mbeca cigana ũrenda kũgũra ucoke harĩ ha amount wikire ciringi 40 wagura bid igire ukaheo free bid ya kuingira karori-ini ga Toyota Dyna. Just imagine ati wewe ukorwo wina Probox na Toyota Dyna. Ndenda wewe uingire thiini wa M-Pesa paybill number 77892 account name wandike ritwa ka coke wikire bid yaku harĩ ha amount wikire ciringi 40. All right, maundu makiagirire biu gathoni muthoni ndehera mundu ucio ngikana ni ngwĩcia ni arehwo na tuthioro wega thiini wa tabarira ya njanjo Ngai witũ ro mũrathima na mwĩke wega. Message cianyu ndona no irathi na mbere na guka no ririkane ati mbura nĩyo ira muno koguo nĩ ngwenda gwĩtwarithia ngari ũtwarithie wĩna wĩigĩrĩrĩki muno kahora tiga gũteng'era. Joan Shikegwa, thank you. Dr. Catherine wa Njũgũna watwĩkire doctor haya na twatwĩkire ũkĩra unchwo Njogua trench coat thiĩ na mbere na kwendia trench coat kamũiria Ngai arĩ kũharĩria ũndũ ũngĩ mwerũ. All right, asanteni sana. Rĩu ngũririkanie niĩ ngĩũka kũrĩkĩrĩria ũrĩa ndĩrenda gwĩka ndĩrenda gũka gũkũnengera ing'otore tondũ thaa ĩmwe nĩwe rorete ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 207474 atĩrĩku 207474 account name wandĩke rĩtwa Kameme amount wikire ciringi 100. Rĩu we ndũrũ-inĩ we rĩu ũrĩa ndĩrona wĩ chonjo ndĩrenda wĩingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 207474 account name Kameme. Rĩu rĩ message ĩrĩa ũgũcokerio yandĩkĩtwo atĩrĩrĩ sauti poa tandũmĩra message iyo mwena ũyũ ũngĩ tũpambane nayo maitũ. We mwega ndi mwega Jesu nĩ mũrĩithi ng'ondu ciake tũngĩũka mũtingirego rĩu ndĩrĩ na mũkuri nũngĩ ningĩ ha Saturday ndamũria ũguo rĩa kĩnjĩra wa mbũri ciake rĩu nĩ ĩrĩkũ rĩu nĩ ĩrĩkũ register nĩ ng'ondu ni tondũ ndona mbũri nĩ mũtwe mwega na itirĩ mĩtugo mĩega nĩguo wa ng'ondu cia tondũ ithuĩ twĩ tũgondu twa ithe witũ na mũrĩithi nĩwe Jesu rĩu rĩ nake ũyũ ũngĩ nĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩakwa wĩ mwega ũhoro waku ũyũ no nĩ tata wanyu. All right, rĩu rĩ ũngĩona mwoko ũguo rĩ mũtinoka ngeithi nĩguo mwarehwo nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩrehaga andũ gũkũ tata nĩkĩ gĩa kũrehe gũkũ
Rĩu kĩũndũ kĩrĩa kĩandehe gũkũ no ũrĩte kwanyu nĩ my sister, nyina woyũ mami wa kairĩtu wake etagwo atĩa? etagwo Sarah Wambui. Sarah Wambui. Wambui orire Wambui orire kĩndũ 2001. 21. Waiganaga atĩa mwana witũ? 3 years. 3 years. Yes. 2001. Na warĩ na 3 years. Yarĩ na mĩaka 3. Nĩ oigĩte? Asa. No ũkĩrĩ ona mũndũ ũkĩrĩ ũndũ rĩu na mĩaka ũngĩhika? Yes. Githĩ tiguo? Yeah. Ndakwĩra cũcũ nĩ tũkorire angĩkorwo ngiri arĩa gũkũ Nairobi ngĩhũrana na dunia na ndĩkaga nĩguo karaciarwo ndũgũkĩona Ngai nĩ atũhete riri rĩu rĩ nĩ aciarĩte kana kangĩ tiga ũyũ? Aca, ndarĩ na kana kangĩ. Rĩu gaka mũgĩtigĩrwo? Rĩu gaka tũgĩtigĩrwo. Atigĩrwo gwĩ cũcũ wao kana kwĩ? Ndatigĩtwo gwĩ cũcũ wao tondũ my sister akorirwo mahĩngĩcana na mũthuri wake ũrĩa wamũhikĩtie etagwo Mũrĩgĩ, maikaraga North Mathare. Rĩu agĩcoka gwitũ kwa my mom aikaraga Gĩthũrai. Rĩu acoka rĩ nĩguo maũndũ ũrĩa mathiaga ũguo makahĩngĩcana rĩ akĩona tarĩ gũkĩrehete cinda mũciĩ tondũ nĩ acoka na kana na mami nake rĩ ena maũndũ make marĩa namo nĩ arathomithia ciana ingĩ. Akĩona rĩu rĩ nĩ egũthiĩ kwĩyethera mĩaramano magĩthiĩ magĩmwethera mũtumia ũngĩ mũrata wakwa magĩikara nake wetagwo nyina wa Mwangi warugaga gĩtheri. Anga makĩhĩngĩcana agĩcoka mũciĩ. Rĩu harakati-inĩ cia mũthiũrũrũkĩre ũcio rĩ tũtimenyaga ũrĩa gwathire tondũ ona titakũra ona tũtimenyaga nĩ takĩ tondũ ndarĩ kĩndũ akuire, no gaka gatigirwo kwa mũratawe kũrĩa Huruma. Na Ngai nĩ mwega nĩ mwagĩkonire? Nĩ twakonire. Rĩu gaka wĩtagwo ũũ? Mary Wanjirũ. Wanjirũ ndũkamake rĩu rĩ gũtiramakania kũrĩa wakũrĩire no nĩ ũnenehete mũno na ũgatuĩka mũndũ mũgima no ũĩ ũgacoka ũtuĩke kĩrũciũ. Rĩu ũndũ ũcio nĩguo nyendaga kũũmĩrĩria mũndũ katiguo tata? Nĩguo githĩ ndũkuona na Musa atigirwo ithanja-inĩ na agĩcoka agĩtuĩka o mũndũ ũraikara kwa mũthamaki? Nĩma. Musa arĩ ona gaturwa kanene. Nĩguo na nĩwe wacokire ningĩ Ngai gũkamũhũthĩra kũruta ciana icio Isiraeli agũkorwo we nĩwe Ngai agacoka kũhũthĩre kũruta andũ maigana ũna bũrũri-inĩ wa ũkombo wa thĩna. Rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo nĩ Sarah Wambui nĩtiguo? Sarah Wambui. Rĩu koguo na mamu wanyu no ririkana ũrĩa ahanaga? Nĩ tũrĩ na mbica yake. Haha kana? Haha. Tata weruta. Rĩu we ũngĩmuona no mũririkane kana memory ĩyo ndũgĩ? Ĩno nĩ marĩ na mũthuri wake. Ũyũ rĩ nĩwe baba wanyu? Ũcio ahikĩte onake kũu. Na nona nĩ mũrahanana na mamu wanyu? Nĩko gaka geka ona mũtemere wa iniũrũ rĩ nĩguo ũyũ. Rĩu ũyũ nĩwe mamu wanyu? Ũcio rĩ nĩwe mamu wao. Karĩ wa gĩthomo gĩa kũrinũ? Arĩ wa gĩthomo gĩa kũrinũ nĩ ohete kĩremba nĩ twathoma nake. Agĩkĩndwo? Agĩcoka akiuma kũu agĩikara ũguo. Rĩu rĩ ndĩrenda gũkũnengera kanya warĩrie mamu wanyu nĩtiguo Wambui? Ciro. Ũyũ nĩ Ciro, mamu wao nĩwe Wambui. Wanjirũ warĩrie mamu wanyu ũmwĩre we wĩtagwo Wanjirũ na wĩ gũkũ kwa njanjo na no wende kuonana nake na nĩ wanenehire na thĩna ũrĩa watũmĩte ũrĩ Ngai nĩ aũninire tondũ rĩngĩ gakonekaga tarĩ we thĩna. Nĩguo. Rĩu mwĩre thĩna ũcio ũyũ watuĩkire kĩrathimo nĩ ũrutaga wĩra? Ũrutaga kũ? Mobi Githurai 45. Yes. Wa biacara? Admin asa secretary. Ona nginya kĩũndũ kĩu oragĩra gĩatuĩkire kĩrathimo na angĩgwagithia ona tũkũhota kũmũhe irio cia kũrĩa na ikare. Tarĩria mamu wanyu. Mam Sarah Wambui, ni mimi Shiro, Mary Wanjirũ. Imekuwa siku nyingi sana na nimekuwa nikikukosa sana. Mimi kama mtoto wako nimekumiss sana. Ningependa tu tukue pamoja. Mali huko tu, jua ninakupenda. Na ukikuja nitakusamehea na maisha iendelee. I love you na tafadhali tu ukuje. Alright, mũndũ ũgwĩtwo Sarah Wambui nũretwo nĩ mwarĩguo tata?
Rĩu rĩ ũyũ mwana nĩ agũka nĩ akuoneka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ atwĩtĩkĩtie nĩguo na gũtirĩ ũndũ mũnene harĩ Ngai nĩguo na manora na makoneka nĩ twĩrĩga marega gũcemania thutha wa kuma mĩaka ya 1940 ciana atumia arĩa marĩ haha moranĩtwo o 1943 ũguo na Ngai agatũma meke atĩa monekane ũguo ndenda mũthiĩ mũhĩtũkĩre hau hena ũngari na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũcoka eke maũndũ mega nĩma we nawe Wanjirũ wĩyũmĩrĩrie na ũgĩe na mwĩhoko tondũ nĩ tũrĩ gwĩtĩra mami wanyu githĩ tiguo God bless you mũthiĩ mũgeithanie rũciũ wathiĩ gĩthomo ũthomaga kĩrĩkũ kũ thomaga Buruburu kwa Bishop Samson Ndirango Evangelist Akurino Ministry ũkamageithia mũno ũkahoya kanya ũmere nĩ mamgeithio nĩ manyarĩ na timu yothe ya Kameme na inyuĩ Ngai amũrathime na wĩra ũyũ mũraruta ũthiĩ na mbere Ngai amuonekanĩre amina thank you alright gũkũ nĩ kwa Kameme kayũ ka mũingĩ tabarĩra nĩ tabarĩra ya njanjo niĩ ndĩrenda kuma gũtigĩre moko-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Dan Wainaina gũthomera mohoro na nĩ njũĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũhoera o aya marathiĩ na mbere na gũka gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ tondũ ngwĩraga we ti Ngai wahakire gũkorwo atĩ we mũikarĩte oro hau na andũ anyu na mamu wanyu no Ngai witũ akĩrĩ oro mwega rĩu niĩ ngiuma ndenda tu o gũgũtiga ngwĩre nĩ ndĩroka gũkũnengera mbeca na niĩ ndirĩ na itherũ mũtũme thĩinĩ wa lipa na M-Pesa paybill number 207474 atĩrĩ ku 207474 account name Kameme alright